Nduma yaingira itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mũramati, aikari maratara thĩna nĩ wambĩrĩria. Mũtĩ ũyũ kũrerĩkana ũragũithirio nĩ njogu, na aikari a mũciĩ ũyũ marahonokire gĩkuũ ciarera. Tondũ ndronire nĩ iroka kũnduta nyũmba. Niĩ nginya mwana wakwa ndanahota kwaria ũtukũ nĩ kĩmako kĩrararĩ nakĩo. Aikari marauga njogu ici ikoretwo ikĩmakora mĩciĩ-inĩ yao igĩetha gĩa kũrĩa, no hathara ĩrĩa iratigana thutha ndĩngĩtarĩka. Twatariĩ ũguo mũtumia ndangĩrĩma mũgũnda wiki tondũ aigua kukukuku aciagĩra no njogu yũkĩte akamba koimĩra rĩmwe. Raini ĩno tũthererio piũ tuonage kĩndũ gĩkiuma na kũrĩa, wakorwo nĩ nũgũ tondũ nũgũ kwanja nĩcio itũkũrĩire ndũngiuma mũgũnda wahanda. Nyamũ icio ti indo cia kũrira tondũ tũriraga na kĩrĩa na itũgũtha nĩtũikagia nako njogu ihiga. Ũkarigwo ihiga rĩa njogu rĩa guoko rĩ rĩngĩruta njogu mũgũnda atĩa. Marauga rũhonge rwa kũrũmbũiya nyamũ cia gĩthaka nĩ rũgondereirie wĩra-inĩ wao na ene nyanjara iria njogu ici ikoragwo, no mangĩmateithia nĩguo maikare na thayũ. Tũrenda tũirigĩrwo nĩgetha nyamũ ici itige gũka na nĩgetha tũikare twĩna thayũ. Ta rĩu ĩyo nĩ hathara ndareherwo haha. Kaĩ thirikari ĩtũĩ atĩ mũthũngũ ũyũ ndaigĩtwo gũkũ nĩ kwenda gwake, aigĩtwo nĩ gũkorwo atĩ twĩ njirani nake na no twene njirani mwema, no rĩu mũthũngũ harĩa tũkinyĩte twona ti njirani mwega tondũ nĩ gũtũrĩkithia nyamũ na ona kahinda mbirĩci nao nĩ ta matakoragwo makinyĩte ũhoro ũcio na kĩrĩa. Nĩ ikaya aikari icigo itiganĩte cia kaunti ya Laikipia makoretwo narĩo kwa ihinda iraya. Hathara ya ikuũ o hamwe na gũthũkangio kwa mĩgũnda yao arĩ mamwe ma maũndũ marĩa maikaraga makimaririkanagia ũgwati ũrĩa ũmang'etheire kumana na nyamũ cia gĩthaka. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.